O nĩ twauga marĩtwa. Nĩ twauga ũta ũngĩenda gũcokera no ũgĩcokere nĩwe wĩ kayũ-inĩ, no nĩ twakiuga. Haya, akorwo nĩ twakiuga no wega. Oh, yes. Ngũiguĩte ta tũtanauga. Ĩĩ, nĩ twauga, nĩ twetambũrũki. Kĩnjathi arauga. Arauga atĩrĩrĩ, atĩ ũkoraga rĩu mwĩna mũhiki waku rĩ, mweka budget ya ũhiki rĩ, ĩkaringa ngiri magana maya 200. Yes. Njakara ĩno nayo ya gũtunya mũhiki rĩ, ũgakora ĩramũhe mũirĩtu ũcio ngiri 200 agethe thimũ ĩrĩa ĩramũkenia. No igua ũhiki wanyu waiganĩra thimũ. Oh, that is bad. There is nothing as painful as a heartbreak. Na nĩ rĩu thĩna wa arũme tũrũaga na ũndũ ũcio tũrĩ oika. Ũkirĩte o ũguo. Yes, ũkauga ngũkira ũkĩ. Ũkira o ũguo. Ah. Tondũ wendo naguo rĩ, nĩ mwega no naguo goro. Zigitoero has a very interesting observation. He mwanake wakwa oi wenda wenda mũirĩtu, mũirĩtu ũcio amũrega-rĩ, mwanake ũcio athire akĩhikia anti ya mũirĩtu ũcio. Rĩu mũirĩtu ũcio amwĩtaga niko. That's a savage. Atuĩte na itua kũu kwanyu kũu. Tũgwĩta no kĩendaga no ũtakwenda. Yes, you have to relate to me. That is too far. Ah. Hatingĩhũtha ũrehe mũhiki ahikĩre mama guo mwĩtage tata. Well, it's very sad. Very. Ndũngĩkamwĩta tata. Ũcoke mũcemanagie family gathering. Ĩĩ, ũyũ nĩ tata ũyũ. Ah, thengi muno George Mwangi wa Rahisi Traders, Nkubu, Meru County. Wĩtagwo Ngũbũ. Ĩ, Ngubu. Ĩĩ, wĩtagwo Ngũbũ. Ĩĩ. Kũrĩa ngari cia gũithia 160 kwĩ gũtirĩ mũmero ũngĩtamũka 160. Auga 160 na gwa 160. Ah. Njathi wa iria. Arauga atĩa? Rĩu mzee wa menja wa tukuri na no uge atĩ njĩrĩga kwĩrwo nĩwe kahũra hũni ũthoni twĩrĩga andũ magĩkĩra biti na atĩ nĩgatũhũrithia baĩni. Nĩkĩ na nĩkĩrĩ honi? Onio nĩkamahũrithia baĩni rĩngĩtongoria msafara. Rĩu nĩ rũirano. Aca gũkiugaga hai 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 ũkĩroca. Ona thitima nĩ ciarega. Wareguo nginya nĩ power. Kawariara. Jerry Musembe nĩ akenio mũno nĩ ũhoro ũcio. Our county has a specific the. Yes. Nĩ yongagĩrĩrwo thi. Yes, the county of Murang'a. Na governor witũ nĩ wa mbere mũndũ mũirũ. Na gũkũ Makondo. Ngoja. Ngojeni. Ngojeni. Kũrũ gũkũ kwĩna. Nĩ kaũndũ kaũndũ gaturwo mem. Kũrũ gũkũ kwĩna ngoma. So, very interesting governor. Yes. Na governor wa Murang'a ni mja ni mjamo. Tia kuo ũguo ndakarũmĩrĩre cũngũ. Ĩĩ, witũ e sawa. Witũ rĩ, witũ nĩwe wanjirie ũhoro ũcio wa kũhĩtũkĩra mwaki na agĩtiria. Ĩĩ. Thikũ ici mĩaki nĩ ĩrakana mũno. Hihi wake rĩ, angĩkorwo wambũra wakanire na aratuĩka chairman wa, what's this thing called? COG. COG. Ĩĩ. That is someone is the epitome of Mario. Nĩ kũgerera mwaki-inĩ na gũtobora. No governor atuĩka kidete. Mũndũ tũrambire gũtubĩrio hanini nĩ seneta. Senata nĩ hĩndĩ ĩranjirie rĩu gũkuhĩrĩria mwaki. Ndawĩrĩga. Rĩu yambire gũcũna mwaki kidogo na lege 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 ĩyo ya kang'ata. Lege ĩyo ya kang'ata ndamũrakena lege wenyua iria ũgokanga kũrĩa karia ũgathiĩ harĩa ha Kamau wa ndutu kaheo nginya wiki ũkanyũrũrũkia na ikondo ko ndũngĩhorera ta Sabina, ũhorere ta Sabina. County is good. Kamũingĩ rĩ, kamũingĩ kwa yake. Koyaga ndĩrĩ. Tiguo muoroto wa waitũ. Yes. Njathi arauga atiriri, kũrigania na kambĩ hĩndĩ ya campaign rĩ, gwaku gũkorwo kũihũrĩtio poster cia ateti othe. Ĩĩ, rĩu ũthiaga ũgĩtarũraga ũrĩa ũtarenda. Ona hĩndĩ ya siasa rĩrĩa rĩu kwĩ mũteti arĩa makeraga andũ raini, warĩa mũthee, warĩa mũthee. Kaingĩ ndeto ĩyo ndĩendaga gwĩkwo in the open. Ĩĩ, nĩ mehithagia gwaku compound-inĩ. Nĩ wĩragwo wĩtĩkĩrie andũ maingĩre gwaku. Yes, na of course hakĩrĩ mũrangano ona wĩ kambĩ hĩndĩ ya campaign rĩ, no ũheo kandarathi nĩ mũndũ ũrarũgama auge nĩ gũpaint a brand nyũmba yaku. Rĩu ũhonaga ta ũraikara wabici ya TNA. Kuria rauga atĩ moto nĩ yacenjirie, nĩ cenjetie. Moto ya? Ya gwitũ Mũrang'a. Oh. No wĩra tu rĩ. No ĩyo nĩ ya gavana Ĩyo wa nĩ ya iria. gavana. No wĩra. Yes. No nĩ kũrĩ moto ya Muoroto. county. Muoroto. Mwongozo wa county. Ndio hapo. Ndo kamũingĩ koyaga ndĩrĩ. And thank you for tuning in. Engineer Tash nĩ akĩrĩgwo nĩ ũhoro ũcio wa special dedication. Andikana Solidad. Andikana Solidad rwa Westlife. We Pasweli. Pasweli ũrakirenga rwĩmbo nĩkĩ we? Moses Arap James. Ũrarenga rwĩmbo ũgĩcanũra njuĩrĩ. Moses Arap James kuma Kabathi Subukia. Ĩĩ man. Aroria atiriri, when next is the election of the JKA? That question is concurrent with when next are the country's general elections. Twendaga gũtwarana na karenda bũrũri waria na ithuĩ tũgacoka thutha. Exactly. Yes. Tũkĩrũga mbere ya ndarama huawi nombe tũrĩkie ũhoro wa BBI. Ũcio ũngĩona ũguo nĩ mũndũ ũrenda gĩturwa. Yes. Arenda kũmenya rĩu ekwenjia gũ campaign rĩ. It's still too early. Nĩ tene. Nĩ ũkũharĩra njĩra. Ũkũrĩo wĩtwo mũkawa. Wĩtwo kwaũra. Ũgĩcoka ihinda rĩa kinya ũkorwo ũhũmĩte. Ya hĩndĩ ĩyo nĩguo mena nditi. Rĩu nĩ tene. Aya ũrehete ihiga ndungata horeru ũkona kana ke gũceragĩra goka gakacuba gakarora katuni ũgakahoreria katuni nĩguo gathiĩ gatirathiĩ akũria, "Anko, kwani ule anti mwingine ali akukuja leo?" Akuneana. Anti mugani? Ule anti mwingine anakujanga na tamu. Ndakwenyu wewe uriti ndene Mwangi fathari haja ndamũririkania nyũmba maikaraga na watho biũ. It was literally a social hall, ona kĩraĩ gũtirĩ gĩaku. Ici citiaiganĩra nyũmba. Kĩgĩra nĩ mũhanaga iraĩ mũndũ rĩrĩa areka cleaning rĩ. General. Yes. Tahe gĩaku kĩrĩa kĩnene. Aya icio cia green, kĩu kĩa white nĩ kĩa mwana. Tarene wega no kũmenya mũndũ athiaga kĩ Gĩkĩro gwa gĩkĩro. Ikinya gwa ikinya. Yes. You see, most waheshimiwas can't dance. Tiga Joho. Thiaga njĩra mainagĩra Njinji Kariũki. No, waheshimiwa aingĩ matimenyaga kũ dance. No rĩu wega kũndathira kũiria mũhecimiwa rĩ, nĩ mwamũinagia ũguo athiĩ chini kwa chini, tondũ nĩ mũramenya harĩa climax-inĩ rĩ, Agĩcoka juu rĩ, atacheza kama yeye. Nĩ arĩcoka wa igoti. Yes. Tugeithĩrie kamotho. Takunda, naruguna nyakunda, naruguna nyakunda, takunda. Rĩu hau hagatubia rĩ. Oh yes. Hagatubia rĩ. Hoingĩ nĩ haho ha mbere. Ah. Habũthũ. Yes. Hagũkerũra. Mekaro ka mũingĩ tũkĩgangara, njĩtagwo bodi cia Gathaia Dennis. Njĩtagwo Sir John Ngoni wa Thũita. Ah, Old School Thursday. Karibu point aroria kana ngavana witũ nĩ adansaga. Wairia ndiraririkana ngĩona akĩdansi. Mũndũ tũraĩ na twĩ nake atĩ ũcio ũngĩ dance no senator. Ĩĩ. Ĩĩ. Mũno ciarege. Thua thua dansaga athinũkũrĩte cati na mũbuto wa matiri. But Sabina Chege is an incredible dancer. Women rep witũ rĩ, is an incredible dancer. Ah, ũcio rĩmbo nĩ agũthia wega. Yes. Ĩĩ. Ona mheshimiwa Kimari, tũrũngĩthi Murang'a, mheshimiwa Kimari is good. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ. Mheshimiwa Kimari rĩ, Ĩĩ. ĩĩ, gũkatika nĩ egũkatika. Yes. Ĩĩ. Mheshimiwa wa gwitũ Kangĩma tũtiendaga kũmũgia. Waidia uririnda. Tũtikũmũinia birinda. Ndĩndĩ onake nĩ akũrũthĩa. Yeah, Ndĩndĩ is good. Ũcio nĩ ekũrũthĩa. Ĩĩ. Ona who is the other one? Which is the other constituency? Maragwa wa Mahua. Wa Mahua nake rĩ. Ĩĩ. Well. Arĩ o ligi-inĩ yake. Yes. Ruthu akĩgumo. Ruth is good. Ĩĩ. Ruth is okay. Ĩĩ. Gatanga. Injinia Duati ũcio nĩ mũrwĩmbo. Injinia Duati nĩ mũrwĩmbo. Ĩĩ. Rĩu ona angĩgĩtuĩka mũndũ ũtarĩ mũrwĩmbo aume Gatanga atĩa? You know, you can't link those two terms atĩ Ĩĩ. mũndũ ũtarĩ mũrwĩmbo na nĩ mũtongoria wa Gatanga. Ĩĩ. Ũcio nĩ mũrwĩmbo. Yes. Ũcio no aine buririnda. Ĩĩ. Mheshimiwa Pilot wa hau gatene. Alice Wahome. Mũrwĩmbo. Mũrwĩmbo Kĩbeti. Kĩbeti na Kang'ata me raini ĩmwe. Ĩno. Kamau wa Ndutu. Kĩbeti auga awolan rĩ. Ĩĩ, auga Wolan. Kamau wa Ndutu chonjo. Ĩĩ. Nyakera perfecto. Ĩĩ. Ũcio Yes. nĩ sawa. Nyakera is sawa. Ĩĩ. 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 Ũcio wima. Dr. Moses. Nake ũcio reke tũtige kũmũgia bona. Ngathi wa iria aroria kana Matiang'i no arũthie. Ah, ah. Matiang'i mũtikũmũnyera biririnda. Matiang'i na magoha rĩ. Ithe ndonire Matiang'i mena baba Jerusalema. No mũngĩthiĩ kuonia magoha bindagio. What are these things you are actually trying to do? We came here for serious business. Talk about pupils and teachers. You are bringing free reader. No weta no ihũrie aeka nĩ free reader. Leta hiyo biririnda. Ata hiyo birere. Ona kuria no abiririnde. Ĩĩ. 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 Ũcio nĩ akũrũthĩa. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũcio wima. Nĩ chonjo. Ĩĩ. Ĩni. Ah, Charles Kĩbirũ theneta wa Nyĩrĩ tũti Ah, tũtikũmũgia. Iga rwĩmbo rũu mũranyinithia niĩ nyendaga njake nĩ rũnja. Na cia mũthaimo. Birinda ikijiano mingi mingi. Asante. Auga observation ino ya andũ a Kirinyaga rĩ, onake nĩ observĩte andũ a Kirinyaga rĩ, when they call you an animal, the second name describes the animal. For example, nyaga njerũ, njogu njirũ, ndwiga nene, mũrũthi mũnene, mbũria njeke, na single out wakiri ndegwa njirũ. That's a very interesting observation. Very interesting. Oh yes. We, Keng'oro, Keng'ori Paul aranjĩra atĩrĩrĩ, ta geithia chairman waku wa CA ũgĩthoma Karema Boys. Oh, niwe warĩ chairman wa CA. Ĩĩ. That was a very influential person. Chairman wa CA. Nĩwe waditaminaga nũ na ũgũthiĩra rĩ. That is the thing. Mũndũ warĩ na gaturwa rĩ, and I am one of them. Niĩ actually ndarĩ na ndebe cigana ũna. Yes. Kũrĩa Iego rĩ, I was a household name. Actually kũngĩathire ũguo ingĩathiĩ na makinya mau ingĩrĩ gavana. Wa kaũntĩ ĩrĩkũ? Murang'a. Nĩ ningĩrauga reke njuge kũndũ gũkũ kwĩna ngoma. I was a drama club chairperson. I was the school magazine editor. I was the music club organizing secretary. I was the ona tutura tumwe ndiri and school entertainment captain. Kwaja rĩu kĩu. Kĩu kĩarĩ very influential. You see, entertainment captain rĩ, nĩ akoragwo na prerogative ya gũthiĩ any school outing without paying a cent. Yes. So nĩ ngũkĩhaipu. Andũ andũ arakĩmanjia rĩu. Rĩu nake kũgoria kũrĩa CA-inĩ rĩ, nĩwe wakiuga agagĩthiĩ register-inĩ, akĩrora wĩna ex cigana. No rĩu ona rĩngĩ o ũrĩa wonaga maũndũ thirikari-inĩ, gũtiagaga o andũ a gũkungio. No. Ona rekondi ĩtarĩ thaka register-inĩ rĩ, rĩu nĩ wakĩragwo president wa debate club rĩ, ndangĩgĩtigwo na thutha gũgĩthio. Nĩguo. Rĩu he kĩndũ gĩtagwo rĩ, politics is a game of interest. Period. Rĩu gathaia ndangĩagĩtigirwo onakorwo kĩrĩnjĩsta rĩ, ex ciakwa ikaingĩha. George Kuria arauga atĩrĩ, ũngĩathanaga Iego tu, ehera county. Ũcoke sub county. Ken Karinga wa Rick Polish, asante. Rĩu nao anene na ithuĩ twakabanaga gĩthemba kĩu. Wona kĩng'oria ndora mwena ũyũ wa rarĩ ya CA rĩ, na ni mwena ũrĩa ũngĩ wa press club rĩ, hĩndĩ ĩrĩa kũrathio cukuru andũ aingĩ mendaga gũthiĩ rĩ, ngamwandĩka athiĩ arĩ mwandĩki wa mohoro. Ndio. Yes. Onani rĩ. Is given, give here, you take there. Exactly, onani rĩ. I used to exercise my power. Rĩrĩa kũrathio drama outings rĩ, nĩ ndarĩaga mĩgate ya tũhũ. Ndũĩ ũkwandĩka mũndũ ũmwĩkĩre dance-inĩ, nĩũĩ dance ndĩkĩroragwo individual performance traditional. Ũmũhithanie kũu. Ũkamũikia na gũkũ ũkamwĩra we ũrũmĩrĩre oiki. Noguo nĩguo ndatheithirie Jotha Mũtĩra na Gĩcũhĩ, Paul Gĩcũhĩ. Actually Paul Gĩcũhĩ was a very poor dancer. No tondũ chairman nĩ agũithia karabu. Chairman nĩ atigagĩrio itĩ ciake ta ithano mbathi-inĩ, nĩgetha agagĩtirĩndi na fellow chairman. Gĩcũhĩ ndamũngĩnji ndona rĩu nĩ egũtũgũithia kĩndanci rĩ, ndamũikirie karing'aring'ainĩ thikũ ici akoragwo gwa Kenya Power. So you see, that guy can't dance. Na rĩu tũirĩtu tũrĩa rĩu ndakikorwo na interest natuo, nĩ twarĩaga rĩera, walikuwa na mumunye hewa. Yes. Interest, interest. Ndanahithania mũndũ ũguo tũgĩthiĩ debating. I think twathiaga Kangũbiri Girls. Ĩkĩhithania we andũ aka ũguo atano, no rĩu twakinya kũrĩa we in a very tight spot, na no nginya o mũndũ angĩarũgamire na acangĩre kaũndũ. Andũ erĩ ndaku Wakulula. Nĩ matwembaracire ũru. Twĩna macawa magnam rĩ, tũgĩthondeka play rĩ, tũkĩrepresent kũrĩa kĩrĩra-inĩ Girls rĩ, those were called the zonos. It never made it past there, tondũ he mũthuri ũyũ wĩtagwo Kĩmani na thikũ ici akoragwo na ngari ya nyama karĩndina. Hakinya part yake rĩ, nĩ ũrĩa mũndũ ahingũraga mũrango imaginary. Akĩhingũrĩra mũgeni akĩmwĩra, "Oh, sorry, welcome." Watho kiuma kũu tweragwo, "Oh, sorry." Nĩ atũgũithirie mũno. Andũ acio kũhithanio rĩ, nĩ macokaga magathiĩ makamũneana ũru mũno. Tiguo Kimani, no rĩu nĩ agĩcokire gĩtonga na atongire rĩu nĩ nyama. You see, he was not an actor. Wamũhithanĩtio kũu ndagagĩtũre cukuru atĩ akainũka nĩ miditamu kũrĩa nĩ mwana ngĩti nĩ miditamu kana mũhingo. We nĩ akĩrũgamĩte na share. Ah, Anyway. Nĩ ataco na akĩuga nĩ auga nĩ arĩ na gaturwa. No ake gatingĩakorirwo ke very impacting. Kaki. You see, he was an environment monitor and scouts captain. Acio trip ciakwa gũthiĩ hau nja kũhanda mĩtĩ. In fact, agorwo nĩ kũrĩ gĩtĩ gĩtarĩ any influence. Kĩa environment. Tona nĩ mũgwĩka activity cianyu thukuru ta mwĩthire. Mũhande nyeki gĩcigo gĩkĩ. Ũthiĩ ũgĩre njũka ũciũrũrie kũu ikĩrogotaga mahuti na maratathi. Kuoya mbarĩki. Icio na itia contestagĩrwo. Ah, maca magĩra mũno akwĩ story icio. Oh, sorry. Mena Captain Nduku. Nĩ mũĩ wega ngui icio ciakwa na nyau cireretwo na mũthingi wa ũkristiano. No, he's not happy. Nĩ araigua very colonized. Kwĩna mũbeberu ũrokire itũra. Tũingatire mũthũngũ nĩ kũrokire ũngĩ na nĩ ngwenda itũra mũtikone ũndũ ũtarĩ wa maritha na cianyu igũthamĩra kũu. Korwo tũirie ngui na gĩtheri. No cũrũ ndubia ngui kĩrĩa ĩngĩrĩa nyama gwaku no ĩnyitĩire nding'oing'o kana ĩtaime ngi cia tamba ini ũrĩa ciĩka. Ĩcoke ĩthi kũndũ ĩraheo nyama gwakuĩrĩ tũkagera bara mũkĩra ũrĩa ũngĩ. Haiwezi rudi, haiwezi. No nĩ yũkaga ĩkahũra mũriũngo ĩkona gũtirĩ kwagĩa ndariri ya irio ĩgacoka kũrĩa. Ah. Maritha is not amused. We can't be. Marambire kũhenia na kũgucĩria maĩ. Ng'ombe nĩ mũbango wa kũndaha.